Gĩkundi kĩa ekinaĩ nĩ gĩtharĩkĩire na kĩoraga wakiri wa kĩganda gĩa kambuni ya Mumias mwena wa Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega. Kũrerĩkana ekinaĩ acio matharĩkĩire mũciĩ kwa Ronald Joseph Lubia mamũratha na thutha ũcio kũhahama mũtumia wake kĩmwĩrĩ mbere ya gwĩthara na indo citarĩ ciramenyeka mũigana wacio hamwe na maratathi ma wĩra ma kambuni ĩyo. Kũringana na mũtumia wa mũtigairĩ Josephine Nambiro na mũndũrũme ũmwe wa nyũmba yao Patrick Wesonga, ekinaĩ acio mararengire ngiri cia mũciĩ ũcio kũrĩa marakorereire mũtigairĩ athiĩte gwĩteithia nja na maramũhobanĩria maracoka maramuoha mũkwa mbere ya kũmũtwara thĩinĩ wa nyũmba yake kũrĩa maramũhũrire rithathi ya mũtwe. Mũtumia wake nĩ arageririe kũmũhanyũkia thibitarĩ kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya St Mary's kũrĩa areheirwo na gũkua. Kũhana ũguo, atongoria a mũng'ethanĩro Musalia Mudavadi na Moses Wetangula nĩ makũmithĩtie gĩko kĩu makiuga gĩtũmi gĩake kũragwo nĩ thutha wa itua rĩake rĩa kũregana na cukari ũrĩa ũrarehwo kuma thĩ cia na nja gwĩkĩrwo mĩhuko-inĩ ya cukari wa Mumias. Huyu kijana ambaye ni company secretary wa Mumias pia alikuwa anasukumwa na jamaa fulani ambao wameleta sukari kutoka ng'ambo, imeingizwa hapa. Hiyo sukari, hiyo sukari tena walikuwa nashurutisha huyu company secretary kwamba ni lazima aweke sahihi kwa makaratasi fulani kuonyesha kwamba Mumias ndio umeagiza hiyo sukari, akakataa. Akĩhũra ũhoro ũcio mũkonde, mũrũgamĩrĩri wa borithi mwena ũcio Moses Ombati nĩ augĩte maobitha a borithi nĩ mambĩrĩirie gwĩka ũthuthuria na riboti ĩrĩa yamũkĩrĩtwo nĩ atĩ ngari ya mũtigairĩ nĩ yonekanire ĩtetwo barabara-inĩ ya Mumias gũthiĩ Bungoma.